Wagagu ni ogomeire aikari a itura ria Kihara mwena wa Maragwa county ya Murang'a kurumirira kwagagio kwao ni nyamu iria irerikana gukorwo ire hiti iria riu ireketie kuraga mahiu micini itiganite horo uria matigite na kieha. Ni mburi yakwa ndiriirwo ndamiguire gwe thaa 11:30 cio tuku na mahinda maria ndiraiguire ina mukayo ndirauma ngiuma ndiraigua mururumo ucio ni munene ndinahota kuma nja ndiracuthiriria ndindirica-ini niguo ndironire nja handu ikumeirwo ni hiti ikiriyo. Gutiramenyeka hiti ici ni cigana igituika irehitha mutito-ini umwe mugunda-ini wa Kakuzi kumana na utumanu wa miti ya mifao ndeto irehingicite mithiere ya aikari mahinda-ini ma hwaini. Twina thina muingi muno ithue turi ta atumia ona athuri aitu na ciana citu ni tondu ni kuri na nyamu cia mithemba mingi muno guku iratuthumbura ni kuri na hiti na irarara ikiurura nja ciana citu igithie thukuru rucini no turetigira kana ni igucoka kana itigucoka ona irathie thukuru icereirwo. Horo uria umekirite ho makiria niguo ya gutharikirwo gwa ciana ciao igithie cukuru. Riu no na riu hakinya hau nginya riu na ta ciana no tugetigira nginya ona ithuo no tuku turi akamio tuku tungiuma tuku no na kuri ona thina turi ona guaya wa kuma tuku. Yo aria onire tumetwo kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS makiuria mateithurwo kumana na nyamu ici. Hoya andu a makoro makiuciana no horo wa nyamu cia githaka moke na guku mwena wa Kakuzi kundu gwetagwo Kihara tondu kwina nyamu njuru muno ciekuo kwina nugu kwina ngari kwina zeru kwina hiti ona cimba no ko ikuo. Tungikihoya thirikari igituteithiririe ni tondu nyamu ici ni ciaona nio moe kuria magirirwo nio moe uria magirirwo ni gucieka itiageirwo ithue ni ituthenie. Ihoya inene ria aikari a itura ria Kihara ni kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka gwikinya mwena uyu na kumateithiriria kuheririo nyamu ici iria ginyagiriu imekirite guoya na makiria gutungia ngero nene kuri mahiu mao. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa county ya Murang'a nie njitagwo Julius Karithi wa Munene.